wapanga thini wa television ine yaku ni tondu mene ya Nairobi, Kiambu, Nakuru, Eldoret, Uasin Gishu County ni twamukagirwo oro wega na ni gatha wio twamukagira thini wa screen yaku na wio twamukagira mienere ya nenda-ini ni kwa mwena wa Facebook ona kana mwena wa YouTube. Account ito ya YouTube ni Theophilus TV na ya account ito ya Facebook ni Theophilus TV / Church. Na ririkana oikodo tufuataga kana ugikorwo like account shito thie mwena ule wa Facebook our official account ni Theophilus TV / Church. Utika wako like account yo ngetho gakoragwo kiamukira tafarira shito ciothe tugithie live oro hindi ciothe. Alright, nigetha ndugakorwo ati no wetereire riri ori gwaku mucii niguo ngenyamukira ona githie na njira no unyamukire kuhitukira mutambo-ini wa Facebook ona kana mutambo-ini wa YouTube tondu andu aria mari na kuraya na nja wa itoka cia bururi wa Kenya ni matwamukagira miena-ini yo ya nenda-ini andu a diaspora na ni ngatho inyuothe munyitanagira hamwe na ithuĩ. Karibu sana ni ihinda ria guthathaiya na reke twaranirie kuhitukira mutambo-ini witu wa Theophilus TV / Church mwena wa Facebook. Atiga comment kana ndumiriri yaku mwena ucio ona kana mwena uria wa YouTube account ni Theophilus TV. Acha comment yako iyo side tukinyitana ogeni tondu ningi kunyitiri ogeni na we ndukinyiti ogeni nigetha twitikanirie nigetha tuthathaiye tukiri hamwe na ni ngatho ni ari othe ngakiona already mari tuned na tumaitho tu. Asanteni sana. Umuthi ni tariki shigana umuthi ni tariki mirongo ni tariki 19 kana mirongo iri. Alright, gaira kangikiriganirwo. Alright, na ngakiana ni thainya na ndeka 11 tuthiete oro wega nigetha tuthathaiye Ngai tuthiete oro wega atumwambararie na tumukumie rucine rwo muthi kana muthenya wa muthi hari undu Ngai ekundirikanagia ndiria ngumagaraga ona kana hindi ria nguthiaga ndiria ngukoragwo ngicurania uria mucukani atakaga ama about the Bible says in 1 Peter igere hari ugu igere kauga that in the book of Peter ni ugete wega that the devil is roaming about looking for a heart to devour kana ngoro agitaburaga ni ngoro eri kwino ni ria teiguithanitie na mwathani Jesu Kristo. Ni tondu ndiracokaga thini wa ibuku ria Ayubu oro hari emwe when the angels are giving their account to God of the people of God kana andu a Ngai ni tondu araika ni makoragwo makirora andu a Ngai ona mucukani onake ni akoragwo o akiurura kana ni akoragwo ona akiagicanga thini wa andu na gaikorwo aria meitithanĩti kana aria meigĩte thĩinĩ wa mwathani to Jesu Kristo acio mucukani ndamakuhagĩrĩria turĩtie ngoro kana turĩthĩtie. Iwo nĩ harĩ na bata that we so much connect ourselves to God that even if the devil tries to come close to us kana ageria gutukuhĩrĩria ndangĩhota gũtirĩ ona ndangĩkorwo akĩmenya whether we exist on this earth nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai na tũratũra twĩ connected kana tũrĩ na ngwatanĩro na Ngai ni tondu ni tumenyete ni Ngai mutheru na ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku ekiguo tugakorwo twina attributes the character like of a Christ like character ni tondu Ngai witu ni mutheru. If we say that he's holy ni tondu araika ngiri na ngiri ramwe na athuri ari 28 ni kimekaga makoragwo makiumbura guthera niwe na tungikimukuhiriria atia ungikorwo tutirenda gukorwo tutariye take ucio mutheru. Ari na fata we connect ourselves to God that we may seek righteousness, that we may seek holiness, that hindira mucukani ararum ngoro citu ndegucikuhiriria uria wito uria ithuĩ tũrĩ ithuĩ ndegukorwo ari na kanya ogothe thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. May those words sink into your mind, sink into your hearts nigetha wĩrirĩrie ũikara mũtũrĩre wa Ngai, mũtũrĩre ũrakenia Ngai tondu Ngai witũ nĩ atwendete na Ngai witũ nĩ atũrũmbũyagia oro ithuothe. Ndiũĩ rũcinĩ rwaku warahuka ruhiana atĩa no ngwĩhoka rũcinĩ rwaku nĩ rwega. Rwakwa nĩ rwega ndĩna gĩkeno na ndĩna thayũ wa Ngai nĩ tondu nĩ athamakĩire ngoro ĩno yakwa, nĩ athamakĩire meciria makwa ngakĩigua kũmũgoca na kũmũtia. Ngwĩhoka ona we rũcinĩ rwaku nĩ rwega ona kana mĩaraho ĩno nĩ kwega no ngĩkorwo gũtirĩ kũragĩra nĩ gũkwagĩra nĩ tondu kĩ nĩ tondu ngũmenyithagio ro mũthenya atĩ nĩ tondu twĩna ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa mathĩna mothe igũrũ rĩa mĩtangĩko yothe nake nĩ Ngai. Twĩna Ngai nĩ gũkwagĩra nĩ tondu Ngai arĩ mwena witũ nĩ gũkwagĩra oro kwagĩra kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka tondu mĩtangĩko na mathĩna matikaga mũtũrĩre
ni nigetha tuhoteke no indi nigetha to realize that we continue hoping and keeping our faith in God thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩa Ngai mwene hinya wothe. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo rĩu orona tene na tene. Nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkanĩria ithuothe hamwe nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya ida rĩa gũcokeria Ngai ngatho na njĩra ya kũmũthathaiya na njĩra ya kũmũkumia na njĩra ya kũmwambararia nĩ tondũ we nĩ Ngai etagwo Ngai rĩtwa rĩake nĩ Ngai thĩinĩ wa wĩkĩra-inĩ wake wa maũndũ gũtirĩ mũndũ oragia kĩũria ona gũtirĩ mũndũ eraga nĩ ndĩranina ng'ania kana nĩ ndĩroya ng'ania etagwo Ngai nĩ tondũ nĩwe wombire indo ciothe na indo ciothe nĩ ciake no eke ũrĩa wothe angĩenda nacio. Kĩrĩa tũrĩ nakĩo ithuĩ as the believers, as the worshippers, our response is only to worship him because worship is a response for every believer. Na kiugo ri ida rĩa kũmũthathaiya na njĩra kũmũcokeria ngatho roho tugekate tukomanĩrĩrie that worry should not be part of us kana gwĩkatia being worried gũtũra wĩthikĩrĩte should not be part of you, should not determine you tondũ ĩkorwo nũri no ndũ wothe ũrakũgia mwĩre we may you tell unto God because nĩ tondũ nĩ aiguaga na nĩ tondũ nĩ acokagia mahoya nĩ tondũ we nĩ mũthingu na makiria nĩ mwĩhokeku. Reke tũhoe na twĩtĩkanĩrie we ũtaraigua wega rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai witũ nĩ egũgwĩkĩra hinya na makiria twĩtĩkanĩrie Ngai witũ nĩ egũkũhonia. It's not the length of the prayer, it's not the person who prays, but it's about having faith in the name of Jesus. Nikio twamũkagĩra ũhonio, nikio twamũkagĩra hinya thĩinĩ witũ, nikio twamũkagĩra thayũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. It's all about having faith in the name of Jesus, believing in this name, believing of the unthinkable kana maũndũ marĩa ũtangĩciria no mahanĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtĩkanĩrie na tukihoya. Jehova Ngai nĩ ndagũtĩa, nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndagũthathaiya rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ gwatha ciaku Ngai mwene hinya wothe na ũtugi waku Ngai watukinyanĩria rũcinĩ rwa mũthĩ ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, nĩwe ndatĩa na nĩwe ndagoca rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku iria irĩ njerũ rũcinĩ, your mercies new every morning, nĩ tondũ nĩ gwatha ciaku Ngai watukinyanĩria rũcinĩ rwa mũthĩ. Tũtingiuga nĩ kwagĩrĩra gwitũ Ngai, ona tũtingiuga nĩ gwĩka gwitũ wega Ngai, ti gũkorwo twĩna mĩthiĩre mĩega Ngai, nĩ tondũ nĩ tũgĩire na iroto citangĩgocithia rĩtwa rĩaku, ona nĩ twarĩtie mĩario ĩtangĩgocithia rĩtwa rĩaku, ona mĩario ĩngĩturithia arĩa tũikaranagia nao Ngai. No ĩndĩ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai no ũtũhete mĩhũmũ mĩega ya kũruta na gũcokia, no ũtũigĩte muoyo gwa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Ngakũgoca na ngagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na makĩria wĩ Ngai mwĩhokeku. You are a good father, a faithful God and everlasting God. Nĩwe ndatĩa na ndacokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩ mũtugi thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maku mothe Ngai, nĩ tondũ wendo waku nĩ mũnene Ngai. This unconditional love, it's so great Abba Father. Nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho o we mũnene mũno, o we mũtugi mũno wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, o we ũrathamaka ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai. Nĩwe ndacokeria ngatho na nĩwe ndatĩa na nĩwe ndambararia Ngai mũnene na Ngai mũtugi, o we mũnene mũno, o we wagĩrĩire nĩwe Ngai, o we ũtoragio kĩũria, o we ũtoragia opinion ya mũndũ wothe Ngai, o we Ngai ũcokagia mahoya, o we Ngai wamũkagĩra mahoya maitũ. Nĩwe ndatĩa na nĩwe ndambararia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, o we ũtũroraga nĩ tondũ nĩ warorire Ayubu na ũkĩmũmenya na ũkĩmenya ngoro yake Ngai, o we warorire Ibrahimu na ũkĩmũmenya na ũkĩmuona Ngai na ũkĩmũrathima thĩinĩ wa ũkũrũ-inĩ wake Ngai, ũkĩrathima njiarwa ciake nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. We wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno na wĩ wa gũtĩo nĩ tondũ wĩ Ngai, o we watwaranire na Musa Mũrungu ũrĩ tha, that your presence never departed from the people of Israel Abba Father. O we Ngai mũtũra muoyo wamenyereire Musa na ũkĩmũtongoria atĩ rĩrĩa kũrĩ mũthenya wamatongoririe na gĩtugĩ kĩa itu, wamatongoririe na itu na rĩrĩa kũrĩ ũtukũ ũkĩmatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ nĩ wĩtongoragĩria andũ aku Ngai, nĩ ũgitagĩra andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma, nĩ ũmamenyagĩrĩra na ũkameka maũndũ mega na maũtugi. Nĩkĩo Ngai ndĩnja-inĩ ciaku gũgũthathaiya, ndĩnja-inĩ ciaku Ngai gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũrorete, nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũkũrĩte kumana na gĩkuũ na kumana thĩinĩ wa ũrinio wothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai mũnene wa nene, mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩa rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ twahoya gũtherio nĩwe rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene Ngai. Thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo
ni aitekire mutharabaini nigetha tuoherwo mehia maitu na nigetha tutherio na nigetha tuhanane nawe Ngai, that we may be like Christian, like we be the Christians, Abba Father. Niwe date na niwe dagoca ni tondu we are your people. We Ngai niwe utucagurite ugatutua ng'ondu cia rũũru rwaku. Ndagutia na ndakuinamirira rucini rwa muthi. Theria moko maya maitu ni tondu ni mahutite indo itangigocithia ritwa riaku. Maguru maya maitu ni magerete kundu kuruteirwo magongona magongona matangiteithia ritwa riaku. Tunwa twitu ni twaritie ciugo citangigocithia ritwa riaku. Gaturume ka uthingu twahoya gutherio niwe ni tondu ni urithana, ni tondu Ngai wikaga maundu kuringana na wendi waku Ngai. Ndahoya na njitikitie rucini rwa muthi Ngai ni ugututheria na nigetha tukurutira igongona itheru na igongona riretekirika rucini rwa muthi, ni tondu Ngai ni weitiriirie maguta maku kigongona-ini giki Ngai. Ngai ni wewe yambararirie kigongona giki gia Theophilus Ngai, na Murungu urithaga turume kaririri ndugwitikira kigongona giaku kihore. Kigongona giaku ni gigutura giakanite mwaki. Kigongona giaku Ngai mutura moyo ni gigutura kigemetio ni kiugo giaku, ni tondu kiugo giaku ni kiama. O turi iguru matu-ini kigongona giaku gitari kiahora. O turi iguru matu-ini kigongona giaku gitari giathira, ati gituraga giakanite mwaki, ni tondu mfumba ni utukanagio na mahoya maria matheru. Ngai mutura moyo kiria wambararitie na kiria wombire Ngai gitithiraga, ni tondu wihori wa magaturume, ni tondu Ngai ndubataraga kuria mundu opinion. Ngai ona ndubataraga kindu kuhuthira kindu Ngai. Kigongona giaku ni gituraga o toria we uturaga. Ni ndagutia na ndagucokeria ngatho ni undu wa kigongona giki gia Theophilus Ngai. Ni thengio ni tondu giki ni githima Ngai, ni utumite githerere wega waku, ni utumite githerere kiugo giaku. Gaturume ni ndagutia na ndagucokeria ngatho o we uturathimite na indo ciothe, o we utuhite kamera njega, o we utuhite screen njega na transmitters njega Ngai, ni undu wa kiugo giaku gaturume gikinyanire kuri ndungata ciaku na gikinyanire kuri andu aku, na nigetha the true gospel that it may reach the right people God, aria Ngai wathiriirie muthenya wa umuthi makinyirwo ni kiugo giki Ngai. Mwathani ni uhingagia ni tondu uri wa ma. Ni ndakugoca na ndagutia, ni ndakwambararia ni tondu uri Ngai, ni ndagukumia ni tondu uri Ngai munene. Urwambarara muno no urotugira, o we kigongona gitathiraga, o we Ngai mutura moyo uri wona tene na tene, o we woike watamburukirie thino Ngai, o we watamburukirie itu kwa hinya na uhoti wako. Niwe ndatia na niwe ndagoca Ngai, we utumite tugie na tafarire no na gutihokera mathama ya Ngai, na ni undu wa kiugo giaku Ngai. O we ujihokeire mathama ya Ngai, niwe ndainamirira na niwe ndagoca na niwe ndatia gaturume kaririri. Ndahoya kuhuthirwo niwe Ngai, uhuthirio torio ngienda Ngai. Ni ndenyihia muno nigetha wonekane Ngai na wiguike. I disappear that you may appear God. I decree that you may increase because your heavenly master. Ni ndagutia na ndakugoca. Natamani kunenewa na wewe Mungu. Natamani Mungu wa Israeli ukaninene Mungu. Nigetha ndikarie ciugo ciakwa Ngai. Ikira ciugo ciaku thiini wa kanua-ini gakwa Ngai. Na nigetha ndigakorwo ni ndireraha, ndigakorwo ni ndiraria ciakwa, because it's not about me. It's not about wagoi wa kahwae. It's all about you God. I desire that you may speak, King of all glory. Nigetha andu aku Ngai marokumenya, ni tondu our aim Abba Father, on our mission and our vision as Theophilus Ngai, thiini wa kigongona-ini giki Ngai, ni ati ngoro ciine cira nyingi ciromenya horo wama, no horo wama niwe Ngai. Nigetha tukorwo na tumane na mauru-ini, na nigetha Jehova Ngai, that we may be set free, nigetha tukorwo Ngai mutura moyo, that we are free from all bondage in the mighty name of Jesus. Oya ithenya riaku Ngai thiini wa matha-ini maya, ni tondu niwe watwihokera na watukinyiria muthenya wa umuthi. Ni ndagutia Ngai na ndakugoca na ndakwambararia. Thengio ni tondu waria twihokeire rucini rwa muthi. Menira tuned in thiini wa Theophilus TV Ngai, ti tondu wa screen njega Ngai, no ni undu wa kiugo giaku Ngai gikinyanirie tori uri wa mana, tondu uri muthugu Ngai, na ni tondu uri munene gaturume ka uthingu. Thank you ni tondu wa our followers Ngai aria tunyitanagira nao gaturume. Oro mundu ni aingira thiini wa television-ini itu, thiini wa online oro mundu ari na gitumi mwanya gaturume agia
o nĩ arwaru marenda kũigua kiugo gĩa kũmahonia, kiugo gĩa kũmaninĩra ruo. Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, in the name of Jesus we speak that you may release their pain. Hejaga ruo rũrũ Ngai or they who seek you. In the mighty name of Jesus I worship you this morning and I glorify your holy name because you are mighty and you are such a good Father. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩka na rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩu orona tene na tene. Tabarĩra ĩno nĩtwamĩkunĩka na thakame ya Gatũrũme, arĩa othe tũrutithanagia no wĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, arĩa wa directors, even with the management of the Philas TV, othe twĩkunĩka na thakame ya Gatũrũme. Nĩtwahoya ũrũmwe Ngai, tũreganĩte na mĩbango yothe ya mũcuka, nĩtwahoya gũthamakĩrwo nĩwe rĩu orona tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya orona ndetĩkia. Amen. Moyo wangu kuinue, na indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho
matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio arira ya DNA ndiku cia guthathaiya Ngai rwiki handite thaa 4 na ndagika 34 tuthite na mbere kumuririkania mundu wothe ungienda kuona kana gukinyira Bishop John Githire kumbiriria muthenya wa keri niguo muthenya wa Tuesday ginya muthenya wa muthenya wa Friday no cemanie nake kuria kanitha-ini witu wa Njathaini iri kuria mwena wa Northern Bypass hakuhi na Marurui kana uigirwo handu stage etagwo Ngomongo ro hau mwena waku ni ukuna barabara karami kabateti ugo no wabate uguo ona kana woe nduthi hau wambate nayo umere makuige Theophilus Church kwambiriria thaa 2 nginya kihanda thaa 7 niguo ungituika wa gucemania na Bishop John Githire wagituika wa kuhitukia thaa 7 ke umenya ndungigithie guthaithana ri ogina muthi ni muthenya wa muthiari weterere nginya ke muthenya wa Monday alright na ni ngatho ni ari othe mathiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithui riu cihandite thaa 4 na ndagika 35 reke tuingire thini wa kiugo-ini kia Ngai na tuthome maingi megi guthathaiya na wari othe marakithie mathiete na mbere na gukiuria kanitha uyu
uyu ukiriko kana kanitha uyu gikoragwo ko thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Theophilus Church is all over. Uria gukuhiriirie no uthie okuo. Mwena wa Githuri oro hau Soko stage turi na kanitha wa Theophilus Church. Mwena wa Kawangware haria haria etagwo ki Soko stage building ni etagwo Tumaini Plaza ni turi na kanitha. Ona kuria mwena wa Joska kuria Mtaria turi na kanitha. Kuria Kagwe turi na kanitha. Thika haria Gatito andu hendagio mburi turi na kanitha. Limuru town turi na kanitha. Oronako na Naikuru turi na kanitha. Malindi turi na kanitha. Kanitha citu ciambagiririe cihanda thaa 4 nginya cihanda thaa 3 nginya kihande thaa 7 cia muthenya. Karibu sana we ungienda kurianira hamwe na ithui kiugo gio thingu na kiugo gio theru no horo wa ma ni tondu niguo tukiaragia nawe tunyitanagira nawe thiini wa screen ni yaku. Asante sana. Tafarira citu citarie tao cianda thaa 10 cia rucini ni tunyitanagira na Bishop John Githire thiini wa tafarira ya mahoya ma rucini. Ni tuguthie na mbere ngigutaragiria tafarira citu ciothe kwa ihinda riri. Reke tuko tukiingira thiini wa kiugo-ini gitu muthenya wa umuthi. Na ino ni tafarira ya dia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai ro kwambiriria thaa 4 kinya kihande thaa 6. Bishop John Githire tunyitanagira nake cianda thaa 10 nginya thinacara cia rucini. Ihanda thinacara nginya thenya tukanyitanira na RK niwe Reverend Rachel Wakuria thiini wa screen itu ya Theophilus TV kana thiini wa Facebook ona kana thiini wa YouTube account ni ya Reverend Rachel Wakuria. Ihanda thaa 4 ninio wa Ngoi wa Kahawai akwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday thiini wa tafarira ya dia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai. Alright, na ni ihinda ria guthathaiya Ngai na njira ya kiugo giake, njira ya guthoma maingi megie guthathaiya ni tondu worship is the simplest kana ni undu uria muhuthu muno, because in worship we are focusing on God. God is the center of this worship. Ni tondu in worship it's their action and we are worshiping he who is worthy, so we are only focusing on God. Kana agitumi gitu gia guthathaiya ni kuo worship ni Ngai na niki giki turathathaiya ni tondu guthathaiya ni gukorwo ni kindu uratugeria. Guthathaiya ni gukorwo ni kindu uratuma kindu kiega, uratuma gikorwo gikite ati gikiagirire, kindu kiagirire makiria, na ni Ngai uragirira makiria thiini wa guthathaiya. Guthathaiya it's so simple because we are speaking of who God is. Ni gutugeria uria Ngai we ari, uria tuwi niwe mumbi wa iguru na thi. Tumutugerie ni tondu niwe mumbi wa iguru na thi. Kumbura Ngai we mumbi wa thi na iguru niwe twatia, ucio niguo thathaiya. Na every believer, every Christian is called to worship God. Ni tondu makiria wa uria we ari, his action uria we ekaga no uria ekire, it is enough ithui gukorwo tukimwitugeria kana gukorwo tukimuthathaiya, gukorwo tukimwira we wiki niwe wagirire, ni tondu ni gwatha ciake ni kwa utugi wake twahonokire. Kiugo kiri ithui tutigeirio no kumwambararia, kumwira ni wega uyu watwikire ki maundu mothe ni tondu etagwo Ngai. Na wiki eno turakorwo tukiona God is our deliverer, kana Ngai niwe mutukuri. Ni turi na gitumi gia guthathaiya uyu mukuri ni tondu in our absent kana riria ona tutare menya kana ona riria tutoi ni atia kurathie Ngai ni atukuraga. Imagine riria witoro no ino ni kuri ingi makomaga na magakoma toro wafyu kana mageka atia magakua. Kiugo ni tukuragwo kumana kwi mibango-ini yothe ya mucukani. Ona riria tutekunikite na thakame ya gaturume tugithie toro, riria turathie na barabara na andu matiaririkanire kuhoya, the grace was sufficient. Na Ngai agikorwo agutugitirite kumana kwi mitino yothe, Ngai agitukura. Nikio tugaga it's all about God. Gutiri kaundu mundu angihota kwikira atari na Ngai. Na makiria tumenya atiriri
tutire na ihinda kana Ngai atwihakagira o mathaa o ihinda nigetha twike atia tigetha ati muthenya ni wakia twithambe muthenya ni wakia tumagare Ngai atukinyathagiria mathaa kana Ngai atumaga tuone undu o wothe ari na gitumi orokuru twari realize ati gitumi kia Ngai gutukinyithia mathaa maya ni tu realize ati ni kuri uri utumaga mathaa mathie ni tondu ngiingira ha kuma thainya the way it is now 10:40 no ngikiota ku explain kana no ngiota gukiuga mathaa marathi atia na githe ti Ngai ugitumaga kiugo niwe utumaga mathaa mothe atunengereria niwe mwene mathaa na ni twagirire kumuthathaiya ni tondu arenda tugie na open mind kana meciria maitu mahinguke tumenye ati Ngai niwe utumaga mahinda mahinge kana niwe utumaga mathaa mathie niwe utumaga mahinda niwe utukinyanagiria mahinda maitu ni kiugo tumenya uyu mukinyia wa mahinda hari na bata tumuthathaiye hari na bata tumukumie na tumugoshe na ni thiini wa mahinda-ini na mathaa Ngai ekaga magegania na Ngai ekaga maundu ma utugi na Ngai ekaga maundu manene ni thiini wa mathaa-ini maya Ngai atukuraga ni tondu no wigue rucini ni muma na mundu gugikinya hwaini mundu ucio ndariho ndagiaria ringi ni akuire na wake ni wathira na wathira uguo na maundu maria arekaga make katia magatwika maguthira kana gatwika wa gugikorwo ndakiriho God, we shall still worship Jesus, God the Father, Son and the Holy Spirit. Ni tondu niwe mutukuri niwe utuhonokagia niwe utukuraga niwe utumenyagirira gutire mundu ndangihota kwikira aria manyuaga njohi magitiga ti gukorwo ni matimionaga makiremu kweheria nyoteyo no Ngai ungimika ithe ti Ngai mutukuri kweheria meririria macio mari thiini wa mundu ugakorwo ni urahota kumethema nigetha uteithie ritwa ria Ngai. It's not about us, not about you, but it's all about the power of God, the power of the delivery, and this power, it is God, because he is the deliverer. Na nikyo tukurikiriria na kuona mutumia wetagwo Tabitha niwe rigitaurwo ati ritwa riake ni Dorcas kwambiriria thiini wa kwambiriria haria 36 atumwo chapter 9 verse 36 to 40. All right, ni vasi ndaya muno no ni vasi gukorwo igiturathima nigetha tuthathaie Ngai ni tondu niwe mutukuri ni tondu ni tukuona mutumia akurire kuma gikuini kiguo Ngai ndanyihanyiheirwo ni utugi Ngai ndanyihanyiheirwo ni uhoti. In that situation you are in, Ngai no agukure Ngai no akurute Ngai no akuhonokie no matter how big or matter how it may seem to be Ngai no amikure ni kugia witikio kirigiriro gitu gikare kuri mwathani despite turi in thiini in that phase or in that season ya muturire bata ni kuiga mwihoko witu kuri Ngai ni tondu Acts 9:36 iratwira atiri na riri ni kuria Jopa ni kwari murutwo wetagwo Tabitha na rio ritwa riu rigitaurwo ni kuga Dorcas. Mutumia ucio ni atuire arutaga mawira mega na akaheanaga indo cia gutugana. Tukiambiriria tu verse 36 agakorwo gitariria wega mutumia uyu ario mandiko maratwira ati kwari mutumia wetagwo ni kwari mutumia wetagwo Tabitha na rio ritwa riri rigitaurwo ni kuga atia nigu egitagwo Dorcas. Another version ni kunjiraga mutumia uyu ikiambiriria ari murutwo kujopa ni kwari murutwo wetagwo Tabitha ni kwari murutwo so she was a disciple of Christ kanari mutumia wari thiini wa tungataine wa Kristo Jesu ni tondu ari a witness of Christ ni tondu mundu wothe wari the disciple, they all started as disciples of Christ ni aria the matwaranaga na Jesu Kristo kiugo they had witness kana ni megwateire ko witness ni gwikatia ni gukora ni mari na wira who Jesus is na kiugo matiakirire no horo ucio ni mathire na mbere na kubura Jesu Kristo nowe ungihonokania Jesu Kristo nowe ungikura Jesu Kristo nowe ungihonania na kiugo ri magitigirwo hinya na magitigirwo muteithiriria magitigiriria Jesu Kristo abatirigwo matune thiini wa Acts 2 akimatigirwo hoti power
of the Holy Spirit. Na akimatigira mwarimu niwe murutani wa kiugo gike kia Ngai, because on their own matingiahotire. Na kiugo Ndorokathi agikorwo ari amwe aria mari witnesses kana mari witnesses kana mari aira a Kristo Jesu. Na mundu wothe muira wa horo wa Kristo atarie ota Kristo. Ariko mandiko maratwira mutugo wa mutumia uyu kana uria mutumia umuikarire wa mutumia uyu ni tondu ari murutwo, ni tondu mandiko megutwira mutumia ucio ni atoire arutaga mawira mega na akaheanaga indo cia gutugana. She was a generous person, kana are mutumia muheani, mutumia mutugani, mundu mutugani, mundu mwega, are mundu mwega ni tondu Christ is good, and so she had emulated the character of Christ ni tondu ni etigirite na ni endete Ngai. Verse 37 gatwira na matuko-ini macio gukinya atiri ati ni arwarire agikua. Mandiko magatwira wega ati ni arwarire na agikua. Nao andu marikia kumuthambia makimuiga nyumba yari iguru ria iria ige. Hallelujah. Verse 7 veratwira o hindi-ini riu ni arwarire na agikua, naguo mwiri wake ugithambio ukiigwo nyumba ya iguru. Gugikinya hindi mutumia uyu akirwara, onendete Ngai, ona akirutaga mawira ma Ngai, ona agitungatagira Ngai, ona agitungatagira andu aria maikaranagia nao guku thi, ni tondu tutire muoyo nigetha tweikare tweike, that we may be mean to ourselves, that when we read the word of God kiugo kia Ngai giatwaka kana kiugo kia Ngai gia kurathima tutiagirire guikara ro gutukirite. Ngai atumaga uthome kiugo kiu nigetha ukiaririe, nigetha ni tondu gugakinya hindi ucamanie na mundu wari thiini-ini ucio wari ugithoma kiugo kina gigikurathima nigetha nawe urathime mundu ucio ngina kiugo giake. Kiugo Tabitha was living a full like Christian life, muturire wa kugocithia Ngai, muturire wa Kristo. Ni tondu Kristo riria ari guku thiri, he was not a mean person. Dari mundu wendete, niendete gutugana na niekagira andu aria angi wega. Na Tabitha was a fully Christian, a fully emulator of Christian like life. Na kiugo niguo 37 yatwira ati uria maundu maria ekaga, no niguo agikinyire handu agikua ni tondu muoyo na gikuo cireke moko-ini ma Ngai, na Ngai gutire undu atangika nigetha eyoere uria uri wake, na gutire undu Ngai ate either ni kurehe gikuo, either ni kurehe murimu kana niki. Tondu mandiko ni matwira mutumia ucio ri matuko-ini macio gugikinya atiri ati ni arwarire agikua. Kiugo akiamba akirwara, na ni toi murimo ni uhinyagiriria mundu muno, either financially, economically, and even mwiri-ini waku, even spiritually no iko affect. Ni tondu riro ri murwaru maybe wakoma thibitari ndukuhota guthie ki ngwataniro, ona ni at times ni ukuremwo nginya guthoma kiugo, at times nginya ni ukuremwo ni kuhoya, tukuna ni arwarire. Na gunona financially ni amu affect, ni tondu maybe ni ahuthirire indo ciake, ni ahuthirire mbeca ciake, na indo ciake maybe igigithire, na gugikinya handu agikua ota muturire wa mundu uria turagiturwa matuko-ini maya urware muno, na ndwario gukinyithie nginya gugikua. Verse 30 gatwira na tondu na kiugo akua ri atumia makimuthambia na makimuiga kundu iguru, na tondu kuu twingire thini wa verse 38 igatwira verse 38 igatwira atiri Lida kwari hakuhe na Jopa. Ni undu ucio riria arutwo maiguire ati Petro ari kuu Lida, magituma andu eri maka muringiririe mamwire atiriri twaguthaitha uka narua. Kiugo thini wa itura ni riuria kukuretwo Lida kwari hakuhe na Jopa, ni kwari na arutwo angi. Gwiciria hindi ino Tabitha akuire ri ni hindi mari thiini wa ngwataniro yao, kana mari thiini wa fellowship ni undu wa kiugo kia Ngai, ni undu wa guthoma kiugo kia Ngai na kumaniriria. Tondu mandiko maratwira andu aria metikitie, andu aria metikitie niyo arutwo marikia kuigua ati Petro ari ku Lida, magikatia magituma athuri eri maka muthaithe mamwire atiri itikira guka guku gwitu na ndugaikare. Verse 39 gatwira atiriri
nake Petro agithie hamwe nao na akinya agitwarwo nyumba ya iguru. Atumia othe a ndigwa makirugama makimuthiururukiria makiriraga na makimuonagia kanjo na nguo ingĩ iria Dorokasi atumĩte rĩrĩa arĩ nao. Verse 39 nĩ akorwo gĩtũmenyithia atĩ Petro atumanĩrwo nĩ arutwo. That means Petro nĩoĩ nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩrĩa kĩa Kristiano kana nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩrĩa kĩa atũmwo macemanagia kũu Jopa. Na kiugo na rĩrĩa atumanĩirwo nĩ athuri erĩ magĩtũmwo rĩ moke mamwĩre. Kiugo Petro nĩ amenyire kũrĩa arathiĩ kana nĩ amenyire haria arathie, ni amenyire niko arathie ni tondu ni kwari na ngwataniro njega na ni nguona uyu ni wendo watumire Petro athie ku Jopa athie nginya ku nyumba-ini ya Dorokasi. Kiguo agitikira na agigithie na riria athire ri Mandiko megutwira ati thiini wa verse 39 ati Petro agiukira agitwarana nao akinya makimutwara nyumba iyo ya gorofa ya iguru. Nao atumia andigwa othe makirugama hariwe makiriraga makimuonagia nguo iria Dorokasi atumaga riria ari muoyo. Magikorwo atumia andigwa nio mathiurukiirie Dorokasi ni tondu mutumia utoro Dorokasi ni ari mutugani. Kiguo gwicirie ni aroraga muno na ni endete atumia andigwa ni amomagiriria muno ni amahunjagiria muno ni amatugaga nginya na indo ciake. Aria matangiahotire akuigurira kindu kana aria matangiahotire kuikira undu ni ahothagira kiheo giake, ni ahothagira the gift, the talent gukorwa kirathima atumia ya andigwa na aria othe makiri thiini wa itura-ini ria Jopa. Tondu mandiko mekutwira andu aingi ni mari thiini wa nyumba-ini ino yake. Ni tondu verse 40 ni ragitu nawe Petro na kinya nero hau verse 38 tukonete ati na tondu kuruda kwari hakwe na Jopa arutwo maigua ati Petro. Kiguo arutwo that means ni andu aingi mari thiini wa itura ni riu kana mari thiini wa nyumba-ini yo ya Dorokasi. Kiguo we ndari wiki ni mari na ngwataniro thiini wa nyumba-ini yake thiini wa nyumba-ini ya Dorokasi. Na niho verse 39 nayo yatwira nake Petro ni atikirire guthie thiini wa mucini ucio kana thiini wa itura-ini riu na akinya kuo ri niki ekire nigetha tuone Ngai witu niwe mutukuri niwe twegereire guthathaya. Thiini wa verse 40 gatwira nowe Petro akinya ari atumia acio makiambia kumuonia wira uria arutaga, makiambia kumuonia kumuonithia ati mutumia uyu ari mwega, she doesn't deserve what's happening to her. Makimuiguira tha ona makirigwo ni magiarigirwo gitumi gia gikuo giake niki, ona ni magiarigirwo gitumi giake gukorwo arwarite niki. No ni tondu Ngai ndekaga maundu atari na gitumi. Ngai ekaga maundu mothe ari na gitumi nigetha tukimwihoke na nigetha tukimwitikie nginya aria matuthiururukiirie. Ngai ni endaga gwika kiundu na nigetha andu mahinguke mamuthathaie ni tondu ni Ngai na ni kiundu giki nikio ekire guku Jopa na agigikira mutumia uria wari like the center of everything uria matagieciririe kuri undu wothe ungikika. Ngai agika kiundu kuri thiini wa mutumia Dorokasi uyu wari mwega agithingithia tia maina itainainie mutumia uyu kiundu niwe giekikire. Kiugo we ndakiainainirio ni undu uria wekika thiini wake already ni arwarite na agakua. Aria thiururukiirie atumia ya ndigwa niyo mari niyo Ngai endaga kwikira kiundu nigetha mamenye that there is God onaga aria ake athingu. Ni kuri Ngai utwaranaga na andu aria ake na ni kuri Ngai uria ukuraga andu aya ake. Kiundu giki Ngai ekire nigetha andu mahinguke mamenye Ngai. Na kiugo thiini wa verse 40 ni tukuona kiundu giki giekikire ti Petro wagekire no indi ni Ngai we onanithirie. Na mandiko magatwira ati thiini wa verse 40 no Petro akimera moimeja othe. Petro akinya kuu ni tondu kiria maihuritwo nakio ni kugirika ni gutangika otorio tigagwo ni mundu wigweta kana tigagwo ni mundu wendete muno. You don't see God in that situation. What you see ni mathina atiri wi atumia makiambikio hihi no ri tutumagira nguo na mari na ihinda ria guthomithio ni Dorokasi, mari na ihinda ria kwenda kumenya uria itumagwo no
matierutire gutuma kanjo, matierutire undu ona umwe. Ngwataniro ino mathiaga ri, angi mathiaga tuo mathie makinye maihurie ite, makinye maihurie kanitha ite, makinye. The purpose of them meeting together, God was not pleased ni undu waria macemanagia ku Jopa. Kiugo agika kiundu nigetha andu mamutambure. Na kiugo ri akira Petro akinya kuo ni tondu ni amenyire ni Ngai utumaga maundu mahanike, enda kienda kumenya gitumi Ngai wikite undu uyu niki. Na kiugo verse 40 ni wera tumenyithia kiundu giki ni giekikire, no Petro ari no guorio wa kumenya ati kiundu giki giekikire nigetha andu aguku matige kuona maundu kari kawaida, matige gukorwo kuona kari obvious maundu guthie na mbere, matige kuona kari obvious gucamanagia makahoya. Mone macamania kana rira riothe muracamania ngwataniro-ini, muracamania nigetha mukure kiroho, nigetha muhonie mundu uria wana theinie uria wa kiroho, na we niwe Roho Mutheru. Kiugo verse 40 gutwira atia, no Petro akimera umaija inyuothe. Ni tondu na magiikarire na Petro hau matingiateithanirie, because the Bible says where 2 or 3 are gathered, my presence is together. But if we are not in agreement, how will the presence of God be? Ogikorwo mutiretikaniria, okorwo muranyitana moko, no uyu meciria-ini make mari mundu ni akwira riu hihi no gucoka gututumira guo. Okorwo muranyitana guoko no wereciria-ini riaku riri riu turiteithagio no. Kiugo Petro akimera umaija na damerire no hutho, because people without faith kana andu matari na witikio, andu maihurite na matukoyania theinie wa muturire-ini ri, guono cio ni mundu utari na fata. Na nigetha utuike mundu wa fata, korwo wina witikio and see God in everything. Kiugo Petro akingata andu acio nja akimera moime nja othe, hatari ona umwe gutigara. Agituria andu akihoya Ngai, agicoka before the comma ati nowe Petro akimoimia nja othe. Even the Bible says, and in another version, ati Petro guna akimaikurukithia, tondu kwari somewhere upstairs, akimaikurukithia othe. You people of weak faith, you people of complaint, you people who don't realize maundu mahanikaga ni tondu ne Ngai utumaga mahani, akimoimithia nja othe. Ageshoka, the first thing that Petro did, ni tondu ni mundu wetikitie Ngai, ni mundu atete Ngai, ni mundu wari connected to God. Ati what he did, undu uria kire wa mbere, ona ti kurora kanjo ici onagio ni atumia ya ndigwa mathiurukiirie Dorcas, ona ti gwika ati, ona ti kurora kiiba uria gikomete, ona ti kurora muoyo kana ndari muoyo, giria ekire ni gutambura Ngai. Petro ageshoka ageturia andu akihoya Ngai. Amen. Ageturia andu akihoya Ngai. Haha all versions ni cirangiri ni tondu Petro ekire uria kwagiriire, gukorwo tamburite Ngai, gukorwo you realize God in each and every situation, gukorwo ni uratambura this is God, ni Ngai uratuma nyururio, na ndaratuma manyururie ni tondu nie ndi muru, ona kana ona otioru, ni tondu maitho mao matire marahinguka. Ririo kumenwo ni undu wondu uria wikaga, ti gukorwo ni ureka undu mwega muno ati andu acio tiega, onawe maitho maku mabataire gukorwo makihinguka, umenya andu aya kiria marona tikio kiria kiagiriire. Na kiugo Petro weri ndahuhanirie na andu aya ni kumaumia amaumirie, agicoka agituria andu akihoya Ngai. Another version igitwira atiriri, akirekia guturia andu, narekia guturia andu agithathaia Ngai, agitugiria Ngai, akiambararia Ngai. First of all, uyu wamukinyia thiini wa nyumba-ini ino ya Dorcas, niho baadaye later, after giving God the first priority, because in the beginning God, at the end he is Omega, niwe Ngai, ni tondu niwe kirikiriro kia maundu mothe. Agikorwo agithathaia Ngai na njira ya guturia andu. Arikia guthathaia Ngai, niho acokire agicoka akihugukira kiiba, akiuga atiriri, niho acokire thutha mutheri wa kuhe Ngai the first priority.
niho acokire ndi ndamuhe rugano rwari rwa mundu umwe mutungatiri agĩũkĩra rũcinĩ mutumia wake akĩmwĩra kana kao gatiriho no nĩ tondũ nĩ abangĩte the program and everything gũthiĩ kiugo kĩrĩa gũthiĩ kũhunjia we agĩtiga kana ona erĩtwo nĩ mutumia wake nĩ gakuire agĩgatiga nyũmba agĩthiĩ kwamba kũhunjia kiugo kĩa Ngai niguo erire ashirika kana gakwa nĩ getirwo rũcinĩ na rĩrĩa manyitanire magĩcoka na mũciĩ kĩrĩa matũngirwo nĩkĩo nĩ kana kau give God the first priority no matter the mountain no matter ni ũndũ ũrĩkũ mũritũ ũrĩ mbere yaku nĩ tondũ nĩ thutha wa Petro kũhe Ngai first priority niguo acokire akĩhũgũkĩra akĩimba akiuga atĩrĩ Tabitha ũkĩra nake akĩhingũra maitho na rĩrĩa onire Petro agĩtira nake Petro akĩmũtambũrũkĩria guoko akĩmũnyita akĩmũkĩria na igũrũ agĩcoka agĩta andũ arĩa amũre na atumia a ndigwa akĩmũrehe harĩ o thutha wa mutumia ũyũ gwĩtwo nĩ Petro akĩhingũra maitho atĩ rĩrĩa onire Petro akĩhingũra maitho make kiugo he saw God in Petro because Petro was a God fearing man was a person who gave God who did kana ũrĩa Petro ekire nĩ kũhe God the first priority nĩkĩona thĩinĩ wa Dorcas kũhingũria maitho ndonire mũndũ onire maitho ma Ngai nĩkiugo akĩona Ngai akĩmũkũra kuma gĩkuũ-inĩ rĩrĩa ahingũrire maitho make rĩrĩa onire Petro ndonire mũndũrũme onire Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai wamũriũkirie Ngai nĩwe watũmire maitho make mahingũke Petro ndangĩahotire kũhingũra maitho make orotiga Ngai ũyũ aturĩirie ndu mbere na akĩmũthathaiya nĩwe wakũrire Tabitha kuma gĩkuũ-inĩ niwe wakũrire maitho ma Tabitha gũkorwo mahinganĩte magĩhota kũhingũka Ngai niwe wakũrire Tabitha maitho magũrũ make makĩgĩa hinya akĩhota kũrũgama na akĩhota gũthiĩ na nĩkĩo thutha wa Tabitha kwarahũka thutha wa gũkũrwo maitho make makĩhingũka thutha wa gũkũrwo magũrũ make makĩhota kũrũgama niho Petro etire andũ arĩa amũre the Bible says nake Petro akĩmũrũgamia na igũrũ agĩcoka agĩta andũ arĩa amũre agĩta the saint agĩta the believers andũ arĩa metĩkĩtie kiugo kĩa Ngai kiugo ndetire andũ oro ũguo nĩgetha moke mone this is God who has delivered kana niwe wakũra niwe wahonokia Tabitha na nĩgetha mamũtĩe na nĩgetha mamũthathaiye na nĩgetha mamũcokerie ngatho nĩ tondũ ũrĩa ekĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka Petro agĩkorwo atĩte Ngai na nĩkĩo rĩrĩa amũnyitire amũhũgũkĩire akĩmwĩta rĩrĩa ahingũririe maitho make Tabitha ndonire mũndũrũme ndonire no onire Ngai akĩhingũra maitho make agĩkĩra magũrũ make hinya agĩcoka muoyo ndacokire muoyo nĩgetha agatumage nĩgetha agateithĩrĩria atumia arĩa ndigwa kana agateithĩrĩria andũ arĩa angĩ kana so that she may continue being generous it was not the greatest reason ya Ngai kũriũkia Tabitha no kĩũndũ gĩkĩ agĩkĩte nĩgetha atumia ya ndigwa matige gwĩthikĩra andũ aya mokaga ngwatanĩro matige kuona atĩ no mateithirio nĩ Dorcas atĩ matige kuona atĩ Dorcas angĩkorwo atarĩ ho ithuĩ nĩ twathira kana ithuĩ nĩ twathĩnĩka o torĩa na ithuĩ tuonaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ tũrĩa tũtũraga atĩ ũreciria mũndũ mũna angĩkorwo atarĩ ho atĩ nĩ wathira kana ũreciria wĩra mũno ũngĩthira nĩ wathira nĩ harĩ na bata before Ngai agwĩkĩre kĩũndũ ona before ũndũ ũhanĩke nĩ tondũ Ngai God gives us time Ngai nĩ atũheaga ihinda nĩgetha tũmũtambũre na Ngai no eke kĩũndũ gĩkũinamie ngoro mũno no eke kĩũndũ nĩgetha ũmũtambũre atĩ we nĩ Ngai no mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkwarĩrĩirie kiugo gĩkĩ tũkĩigue reke tũmenye nĩ Ngai ũtũtũragia tũmenye nĩ Ngai ũtũkũraga nĩ Ngai ũtũhonokagia nĩ Ngai ũtũkinyagia kũndũ kũnarĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre ĩno itũ nĩgetha mbere ya mothe tũmũthathaiye
mbere ya mothe tumutugirie ni tondu atumia aya ri ni maiyuritwo ni kigiriko mendeire tu Tabitha acoke muoyo nigetha mateithiririe gutumaga tubuti nigetha mateithiririe gwikaga mawega no gitumi kia Ngai gwika kiundu giki nigetha mamenya ati ni Ngai uturagia mundu ni Ngai wikiraga kiheo thiini wa mundu na kiheo kiu urokihuthira wega nigetha kirehe ugoci kuri Ngai. Wira wa Tabitha ona ngiakwirio na ngiathirire because it's about me, it's about me, it's about you, wewe peke yako. It's not about the whole group, it's not about the whole crowd, it's about niĩ wĩra ũrĩa ndĩrekĩra Ngai. Ngai nĩ akenetio nĩ Tabitha, Ngai nĩ akenetio nĩ wĩra ũrĩa arutaga, nĩkĩo ona ngiagire gwĩka gũcoka muoyo. Tabitha ni agwatĩire ũthamaki wa tene na tene. Tabitha ni agwatĩire muoyo wa tene. Tabitha ni agwatĩire gũtũrania hamwe na Ngai witũ. So it's about us. Tutige kũrely on other people. Tutige kũrely on maybe andũ arĩa tũreciria nĩo mangĩtũteithia, nĩo mangĩtũkũra kana nĩo mangĩtũhonokia. It's about us to realize that it's all about God. Nĩ Ngai. Atĩ ona Petro arĩ na kĩheo gĩkĩ. The gift of performing miracle, the gift of raising the dead. He still realized this gift is yours. Na akimihũthĩra kĩahũthĩrire kĩheo gĩkĩ ti andũ othe makionaga, ti mbere ya kĩng'ang'a-inĩ nĩariũkanagia na nja nigetha hũthĩre kĩheo gĩkĩ hitho-inĩ nake Ngai egocithio theri-inĩ o ũrĩa we angĩenda. Kĩheo kĩrĩa twĩ nakĩo reke gĩtigakorwo nĩ gĩa kwĩmenyithania. Ngai reke atũhũthĩre nginya rĩrĩa tũrĩ behind the curtains. Reke Ngai atũhũthĩre na gũtũhũthĩra na kwa mbere ndaya kũmũtambũra nĩ tondũ niwe mwene iheo, niwe wĩgocithagia thĩinĩ wa iheo-inĩ iria twĩ nacio nĩ tondũ etagwo Ngai, rĩtwa rĩake nĩ Ngai na niwe mũtũkũri. Nĩ akũrire Tabitha kuma gĩkuũ-inĩ, onawe nĩ agũkũra kuma kũrĩ ũndũ-inĩ ũrĩa wothe ũrona ũrĩ mũnene kana ũrona ũtariĩ ta gĩkuũ ko ũtongĩriũka rĩngĩ. You can a faithful God. Depend on him. Mwĩrĩgĩrĩre, mwĩhoke nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũremaga, nĩ ahotaga nĩ wona tene na tene. Nĩ twagũtĩa Ngai na twakũgoca na twakwambararia na twagũkumia na twagũcokeria ngatho makĩria twatĩa kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩwe Ngai waria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩwe watũthamakĩra Ngai, nĩwe wekĩra ciugo ici thĩinĩ wakwa Ngai ciakinyanĩra kũrĩ andũ aku. Nĩ ndagũtĩa nĩ Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa watũma tũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ Ngai mũtũra muoyo. That is all about Peter onarĩ na kĩheo kũriũkia, onarĩ na kĩheo kĩa hinya na kĩa goro mũno, ona atũmanĩirwo nĩ andũ na akĩrehwo nĩ athuri erĩ. Ndetĩkĩrire kũhũthĩra kĩheo gĩkĩ mbere ya andũ mamũtambũre, no ĩndĩ nĩ amaingatithirie na nja nĩgetha ahũthĩre kĩheo gĩake we wiki Ngai gũkũgocithia. Na nĩkĩo mbere ya maũndũ mothe kwarĩria gĩkuũ agĩturia andũ Ngai agĩkũgoca, agĩturia andũ Ngai agĩgũthathaiya, agĩturia andũ Ngai agĩgũtambũra, agĩturia andũ Ngai agĩgwĩkĩrĩra nĩ tondũ we wiki nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo, nĩ tondũ we wiki nĩwe wa kũgocwo. Ngai nĩ twenyihia mũno mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ tũrĩ no ũrĩa ũhotaga maũndũ mothe na arĩ thĩinĩ witũ nĩwe Kristo Jesu nĩwe ũtũthamakagĩra. Gũtirĩ kĩrĩma kĩrĩ mbere itũ kĩngĩtũtoria nĩ tondũ kĩrĩma gĩkĩ gĩa gĩkuũ kĩarĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Tabitha. Jesu Kristo nĩ wagĩtoririe nĩ tondũ nĩ ũkũraga nginya gĩkuũ-inĩ, nĩ ũkũraga kuma ruo-inĩ na kuma ũndũ-inĩ mothe moru. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ nĩwe Ngai mũhonokania na mũtũtoranĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka rĩu orona tene na tene. Thamaka nĩ tondũ rĩ Ngai na makĩria wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ ndakũgoca na ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru ndahoya na ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Namuthaithĩra ndũ
acia mutika mathikiririe tondu mekumwira mwiye mathani muikare tao Ngai na Jesu naro maturaga mendanite maiyũirwo nĩ rorama gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi Jehova rĩkia kumba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ rorama gũtirĩ ũcambagio rĩũmbi kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
Jakubu wa Rubayo aurirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ria makaera Ngai
muaka moime kuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. we wikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene o we wikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki no gegagia ngoro ici citũ meciria maitũ thĩinĩ wa ũmbi-inĩ waku Ngai atĩ gũtirĩ mũndũ wa gũteithĩrĩirie ũgĩtambũrũkia itu. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Isaia Ngai atĩ watambũrũkirie na njara cia moko maku o ta ũrĩa mũndũ atambũrũkagia kĩandarũa. Itu rĩrĩa o njara cia moko maku we wĩ wa gwĩtigĩrwo ũrĩ wa gũtĩo ũrĩ wa kũnenehio nĩ tondũ nĩwe wiki nĩwe Ngai mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo ndagũtĩĩa na ndakwĩinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndakwambarĩria moko makwa ndauga we wiki nĩwe Ngai o we wikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Tha ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ orona cio tha ciaku Mungu zatu nĩcio nacio nĩcitũgegagia Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ tiga nĩ tha ici ciaku Ngai ũiguagĩra andũ aku gatũrũme. Gũtirĩ ũngĩtũraga thao na kamwe, gũtirĩ ũngĩkinyanĩra mathaa marĩa mangĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩkĩona ndagĩka ĩrĩa ĩngĩ gatũrũme ka ũthĩngo nĩ tondũ meciria maitũ Ngai, magũrũ-inĩ maitũ na mawĩko maitũ Ngai nĩ wonaga nginya ũrĩa ngoro citũ na meciria maitũ irethugunda. No nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩtha, wĩ Ngai mũtugi, yũĩ Ngai ũtwendete gatũrũme ka ũthĩngo ũgakorwo tũnyitĩrĩire na tha ciaku. Nĩ ndagũthathaiya we Ngai watha, nĩ ndagũkumia watha. Tiga nĩ tha ciaku tũngĩgĩtũraga ko, tiga nĩ tha ciaku tũngĩrĩ ha kũhoteka, no ĩndĩ tha ciaku Ngai nĩ njorwo rũcinĩ Ngai ũciarwagio rũcinĩ ũragatũrũme ka ũthĩngo. Nĩwe ndainamĩrĩra na nĩwe ndatĩĩa nĩ tondũ nĩwe Ngai
Ngai wa kugegania Ngai wa ma urotugira muno muthamaki wa thamaki urotugira muno we Ngai mwene hinya wothe tutiri ungi tungikumia urotiga we Ngai o we wombire indo iria ciothe tuonaga na maitho maitu o we rugamagia huho cigagwathikira Ngai o we waragia na mitirire raita mahuti mayo the Ngai gaturume kauthingu niwe miaragiria ni tondu wetagwo Ngai mundu no ahuthire ihinda riake iraya gugituanga mahuti kuma miti-ini no ende Ngai wathite ihuti igũithagia thĩ twokera rũcinĩ ona kana gũgĩtuka hwainĩ Ngai mahuti makoragwo megũithĩtie thĩ mĩtĩ ĩrĩa tuonaga ĩrĩ mĩnene Ngai mũndũ akĩhũthĩra energy yake na ũhoti wake mũingĩ mũno kũgũithia mũtĩ ũrĩa mũnene mũno Ngai o we warĩirie mũtĩ nĩ ũgwathĩkagĩra nĩkĩo rĩmwe tũkoraga mĩtĩ ĩgwĩte Ngai gaturumĩka ũthingu ĩgakonyeka nginya na mĩrimũ yayo mĩtĩ mĩnene na mĩtungu mũno nĩ tondũ Ngai wĩkaga wĩrĩ wa kũgegania nĩ tondũ Ngai wĩirwo nĩ hinya na ũhoti wothe Ngai ni tondu kiria giothe wombire Ngai gutiri kindu gitagwathakagira ni tondu ri Ngai huhokanio kuria mai-ini iria-ini gaturume niwe ciathikagira riria mbura kura ya marurume na nene muno Ngai niwe gwathikagira ni tondu we niwe muigana wa mai maria marabatarania iria-ini riria mbura kura na mai mothe mageiturura kuria iria-ini Ngai ukoragwo kimenya uriku wa iria warie na waragania wario gaturume nigetha mai makeiturura na manjui ciothe makiuma kuria irima-ini Ngai ukoragwo kimenya muigana wa haria renthi yawe gukinya ni tondu wetagwo Ngai gutiri undu kumaga na thutha na gutiri undu Ngai utoyo rahanika thiini wa mutorere-ini no itu Ngai ni tondu njara cia moko maitu maguru maitu riria megukinyikia ikinya gwa ikinya gaturume kauthingu niwe utukinyithukagia ni ndagutia na ndakugoca rucini rwomothe ni ndakwambararia ni tondu we wiki ni we Ngai gutiri undu uri kiriga mbere yako ni tondu gikuo no gikorwo kiri kiriga maitho-ini ma mundu no indi we Ngai niwe murehi wa gikuo Ngai niwe murehi wa muoyo ni tondu ciothe niwe watiumbire Ngai o toria Ngai umenyaga gikeno no kamenya kuria maithori maumaga ma mundu gaturume uri Ngai ni tondu indo ciothe niwe waciumbire na ni tondu we wiki niwe Ngai ndakuinamirira na kugoca gaturume kauthingu o we mutheru muno we utugiretio muno ku iguru matu-ini we wiki ni we Ngai araika ngiri na ngiri 10 aserafi nao Omuserafi na mathagu matandatu mehumbite uthio wao ni tondu we Ngai uri mutheru na ni tondu we Ngai ni wagireire na ni tondu utheru waku Ngai nduri gikorwo kuri mundu na kana kuri araika othe gaturume we uri mutheru no uri munene o we wiki wikaire giti-ini kia unene giti-ini kiria gitugiru muno we wiki ni we Ngai ni ndakugoca na ndakwambararia na ndagukumia ni tondu we Ngai munene serafi mamukanagirie na mugambo mwega makauga guthera niwe Ngai atio muserafi akauga guthera niwe na kiorio gia kamukiria guthera niwe gaturume kaririri guthera niwe Ngai mwene hinya wothe guthera niwe Ngai uturaga riwona tene na tene ni ndagutia na ndakugoca Ngai ndanyitanira na araika ndauga guthera muno niwe Ngai ni tondu we uri wamana ni tondu uri mutheru no uri muthingu na ni tondu uri munene Ngai mwene hinya wothe guthera gwaku Ngai utugi waku no hoti waku gaturume kauthingu gutiri ungiringithanio naguo Ngai you are God by yourself Abba Father ni tondu hinya wothe no hoti wothe Ngai niwe ukoragwo naguo gwithurira aria meguguthathaia gaturume kauthingu gwithurira araika aria 20 na araika aria ngiri na turia na 28 Ngai ciumbenya irire muoyo gaturume niwe wethurire ni tondu wetagwo Ngai na ritwa riaku ni Ngai na ni tondu ni mari kworo kiambiriria gaturume kauthingu ni tondu riria mundu aregire gugwathikira Ngai ni wamuingatire kuma mugunda-ini waku no kegitira itunda na muti uria wa muti wa muoyo ati ni waigire akerubi thiini wa njira-ini ya kuingira thiini wa muti-ini wa muoyo ni tondu araika kuo gitiri Ngai ni we caguriire Ngai araika kuo wiro wothe Ngai ukienda hingike Ngai ni umagwetete gaturume ni ndagutia na ndakugoca o we ugiaga ngwataniro na araika ku tondu thiini wa Ayubu Ngai ni utwiraga ati ni wari na ngwataniro na araika aku gaturume uri wa gwikirirwo uri wa kugocwo ni tondu uri muthamaki gigongona giaku gituraga giakanite ni tondu we ni mwaki ni ndagutia na ndakugoca Ngai mutura muoyo gutire na gutikana korwo tawe we ni we uturaga matuko mothe ni tondu thiini waku ni muoyo wa tene na tene thiini waku ni gutura tene na tene ni tondu ni we kiambiriria Ngai ni we watamburukirie thino no gikamikunja gaturume
nowe ukamikuja gutari mundu uraguteithiriria, because you are God by yourself. Abba Father, ndufataranagia icoka cia mundu, ndufataragio ni ugi wa mundu wothe, ni tondu ciothe Ngai niwe utuhete, na ciothe ni ciaku, no icio ikano cinegererie mundu, ni tondu wetagwo Ngai, we wa gwikirirwo gaturume kaririri, we wa gukumio we uturaga matuko mothe, gutire na gutikana korwo gitawe Ngai, kiambiriria niwe omega, niwe gaturume, ni tondu niwe wiki Ngai, o we gaturume ka uthingu, watigire mucio wa iguru, ugiuka guku thi ukinyarire kani undu wa mundu, na nigetha twetanio nawe Ngai, na nigetha tutue ciana ciaku, niwe ndainamirira gaturume kaririri, ni undu wa wira wa mutharaba, ni undu wa wira wakwa muthiru, ni undu wa woheri wa mehia, na ni undu wa kundua mwana waku Ngai, ndakugoca na ndagutia na ndagukumia Ngai, kiria gitigitwo thiini wakwa Ngai, no gukugoca na gukwambararia, no gugukumia na gugwikirira, ni tondu niwe Ngai urutite wira uyu ukieheria thingo iria ciangiragiriria guthie kuri ithe witu, ugiaturania kateni iria ciatugiragiriria guthie kuri ithe witu, kiria kiari kigiriria ukieheria guilt na Father, ukieheria waganu, ukieheria ruo Ngai, ugitutua tawe Kristo Jesu, we wa gwikirirwo Ngai, we wa guteo ni tondu ni watugurire na thogora wa thakame, na nigetha twetanio nawe Kristo, uyu ni wendo tari atia ati muru wa Ngai urenda gwitanio na mundu, ni ndakuinamirira na ndakugoca Jesu mwega, ni ndagutia na ndagukumia na ndakwambararia muno, ni tondu we uri mwega, na ni tondu uri mwihokegu. Jesu Kristo ni gutugi wako, ni kwa wenda waku menene utakimenyekana uri utarie, wenyitithanirie na mundu no gathamakira mundu, ni tondu kiugo giaku Jesu Kristo ni kiugo kiri hinya, ni kiugo kiri uhoti, ni kiugo kihotaga, ni ritwa riria watuheire Ngai, ritwa riria riri uhoti, ritwa riria riri hinya, ritwa riria ritaremagwo ni undu wothe, ritwa riria twetetaga rigathamakira mirimu, ritwa riria twetaga rigathamakira maithori, rigathamakira ruo thiini wa ritwa ria Ngai. Ni ndagutia na ndagukumia ni undu wa ritwa riaku Jesu Kristo, ni tondu ni thiini wa ritwa riaku Ngai, the Ngai Muriu, Ngai Roho Mutheru, ritwa riria riathamakiire Tabitha, ritwa riria riathamakiire gikuo thiini wa Tabitha, na gigituika agikurwo thiini wa gikuo-ini, ni tondu ni ritwa ri hinya, ritwa riria ritukuraga, we niwe mutukuri gaturume ka uthingu, ni tondu ritwa riaku ni rikuraga, ritwa riaku ni kagia, ritwa riaku ni rituragio honokio thiini wa mundu, ni tondu ni kwa ritwa riaku Kristo Jesu twituragira, ni ndagutia ni ndagukumia, ritwa riaku ri hinya na ritwa riaku ri uhoti, gutire ritwa ta riaku, ritwa riaku ritigethira na ritigathira mucamo, ni tondu ritwa riaku ni ritwa riega. Your name has a sweet aroma God, your name has a sweet perfume Abba Father. We desire to ever feel the sweetness of this name, we desire to continue ever feeling the beauty of this name Abba Father, because your name Jesus is beautiful, your presence Abba Father to be together with us Abba Father. Gagutia na gagukumia ni tondu ni horo muthaka Ngai, kaba muthenya uyu Ngai utuigite wega-ini waku. We thank you because of this day Father, gukuru tugigukumia tugikugoca than 1,000 days anywhere else Abba Father. Kaba muthenya uyu mwe Ngai tugiguthathaiya, ni tondu ni thiini wa guguthathaiya Ngai turakurehera ugoci wothe, ukumio wothe roho tukegwatira gikeno kiria tutangitunyukithio ni mundu, kirathimo tutangitunyukithio ni mundu, ni tondu kirathimo giaku ni ena amina now and forever Abba Father. Ni ndagutia ni ndagukumia, o we mwega na we mwagiriru, gutire na kana korwo gitawe, we ndathathaiya Ngai mutura muoyo, na ndagoca we wa kugegania, o we uturaga matuko mothe, ni wewe Mungu na hakuna aliye kama wewe. Uabudiwe, upewe sifa na utukufu, kwa maana wewe ni mwema. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninakuabudu na ninakutukuza na gutura gugocete riu orona tene na tene. Guthina Yesu agiuka indika korwo wega wa Mwathani unyingire hinya na ucamba na umĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao
ciao tarĩ Ngai. Gukuthi guothe okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
ndeite cia thuria mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuria mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ndete thaa 5:45 nĩ thaa thite gĩtigĩtie oro ndagĩka 15 mathaa mathiĩte gũthiĩ tondũ tũtigĩtie oro ndagĩka 17 na 5 nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona kana mĩaraho ya ũmũthĩ no niĩ Wangui wa Kahũa ndingĩkiumagara itagũtambũrĩte we twanyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno arĩ kũrĩa mwena wa YouTube ona arĩ kana arĩ kũrĩa mwena wa Facebook ona arĩ kana thĩinĩ wa screen-inĩ yaku no mũthenya ũmũthĩ ndĩkĩmũririe mũndũ wothe arenda gũikia ndũmĩrĩri reke tũcemanie mwena ũrĩa wa Facebook ndigĩra kumwena wa Facebook account nĩ Theophilus TV/Chacha na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wathĩki ũcio ngakiona andũ nĩ aingĩ na mũtani wĩarathi mũthenya ũmũthĩ tũkombararigwo nĩkĩ itarĩ na kĩrĩa but kuna hii homa ya vumbi nĩyo ĩkĩhotete but it is well in the Lord Jesus, it is well nĩ tondũ Ngai nĩ anjĩhokera tu oro rĩngĩ mathaa maya nĩ gũkĩonete mwende mumo asante sana Waithĩra wa Njora tũbĩtũrekererie mwena ũcio wa
Facebook wa YouTube angetha tuke turikireirie alright niguonete hu Nancy Nyambura ugakiwa it is God, indeed it is God. Asante sana Mwende Mumo ugakiwa God is awesome. Negatho pia Waithira wa Njora, negatho anyothe muthiete na mbere na kunyitanira na ithwe mieneria ya nenda-ini, asanteni sana. Alright, gakiona Monica wa Boy ugakijera tuned sana. Negatho Charles Lawanga Ogato from Nyamira County, well standing. You are back my brother Charles Lawanga, asante sana, ulikuwa umepotea sana but I see you back. Thank you. I see Catherine wa Jogona ugakiuga amen, asante sana for tuning in. Muhia wa Kadara negatho, you too ulikuwa umepotea sana. Muhia wa Korea Kadara, I see you back, asante sana wa Githomo, amen, glory to God. Monica asante sana, well tuned kuma mwena wa Scotland negatho muno my sister for tuning in. Mother Nakuru, mother from Nakuru but tuned, ugakiuga tuned mother from kwa hida radio kire Saudia, asante sana dua diaspora. Margaret Ngagi, asante sana, I see you, ugakiuga God, praise God Wangui and Theophilas online brethren, tugakiuga amen. Negatho Margaret Ngangi, hallelujah to God, na ni urakidete negatho mahida ni magwitikiria ngoro tukinyitanira, glory to God. Sam Kush ugakijira pamoja sana, negatho ugakiuga praise God uko in sana, negatho Samkusha. Gakiona Teresia Kiarie wakiuga hallelujah, glory, wakiuga praise be to God, indeed amen. Letoria gairi rogosho negatho Teresia Kiarie. Jemima Nyabura Mwagi wakiuga amen and pamoja sana, asante sana. Karen Jane Karen wakiuga hallelujah, asante sana for tuning in. Asante Gashia my brother all the way from Katala, asante sana dogetigeto na thutha. Gatho Koregai Mary Wangari, asante sana. Mary Size negatho nikorowe tunda, na pia John Mwaneki kuma Korea mwena wa Mweki Kasarani, asante sana. Rathimone Gaida na Karaja nawe Pastor Dan from the Theophilas Church mwena wa Nakuru, thank you for tuning in we na family yako negatho. Asan Filigashie negatho duro mo mutaboine Margaret Gagi mutemuro mo mutaboine. Alright, right Margaret Gagi ni ali notice negatho negokiniwia negokijera pole nimepokea, asante. Gakiona Blessed Stano kabisa, asante ugakijawe murathime muno negatho Blessed Stano. My brother Johnny Goge kuma Korea Gatondo nondi hari agetuaba jeshi ni aduthimukiga itheke hari agetuaba Gatondo north negatho nyothe munyitanagira hamwe na Wagui wa Kahawai thini wa tafarira ya dinedi kushia guthatha ya Ngai, asanteni sana andwa Korea Gatondo na thigetuaba. Gakiona Philomena Twara ugakijira we tuned, thank you so much. Gakiona Jean Triza, alright ugakijira tuned from Chokaga Kagudo Road, asante sana, asante sana. Filigashidoro mutaboine amen. Margaret Gagi twakiuga amen, twathatha ya Ngai twetekaniria tuga amen. Asante Johnny Goge, asante sana. Filigashie rathimo ne Ngai nyothe, amina. Alright Margaret Gagi, asanteni, blessed day. Nake Tabi Wambo agakiuga blessed day, thank you so much my sister. You too muthenya murathime na nyothe mwanyitanira hamwe na ini muthenya wa mothe thini wa tafarira ya dinedi kushia guthatha ya Ngai negatho na tuthina mbere na guthatha ya Ngai, because worship it is ni uduria muhuthu muno na ni uduria mwega muno nitondu rathatha ya Ngai. You are having a communication with God, you are going direct to God, praising him, worshiping him, ukimukumia ni tondu woria we ari na tugatea Ngai na tukamuthatha tondu niwe watuhe mathaa maya twikirie twamukira rwimbo rumwe rwa guthathaia kana igiri uri producer wakwa gukiona mahinda matarie gicokereria tukorwo tugitiriha tafarira no reke twambe tuthathaie na njira nyimbo cia guthathaia tafarira ni ndine cia guthathaia Ngai na nie wa Ngui wa Kahoi. Ino ni Theophilas TV, murata wa Ngai. Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihingĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩ
Ngai na muthondeki uhihinya ugatigirira nindagirira Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyite ni uthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiria ungienda we muthaturi mutumia wa Manoa atuire ari thata na nyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua niguonete ni uhihinyite ugathondeka ni uthondekete ukandura kandwa Ngai ukiria ungienda Sauro atuire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyite uthondekete ukandura kandwa Ngai ukiria ungienda Sela malekothu Daudi agigutua we niwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyite ni uthondekete ukandura kandwa Ngai ukiria ungienda Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyite ni uthondekete ukandura kandwa Ngai ukiria ungienda ukandura kandwa Ngai ukiria ungienda gika ithathatu okorwo nduri urakihingia mihango yaku ya muthenya ri mathaa mathire na uria mathaa marathi na githe togo matuko maragithie wihika hike na above all keep God first in everything that you do na nie gukuhotanira thiini wa maundu-ine mothe tuthiete na mbere kumumenyithia mundu wothe ungienda gucemania na Bishop John Githure aratumenyithia ri kanitha-ine wa Theophilus Church mwena wa Njatha-ine oro kwambiriria muthenya wa Tuesday ginya muthenya wa Friday acihanda thaa 2 ginya kihande thaa 7 cia muthenya muthenya wa gatano na irorete kwihanda thaa 7 itigitio ra ithaa rimwe kigo wihika hike wikorwo ni uri na ifataro riothe ungienda kwaria na Bishop kana undu wothe ungienda mwaranirie nake no mukore kanitha-ine witu wa Theophilus Church
mwena uria wa Njathaini na Njathaini kire kuria mwena wa Northern Bypass ni haria Ngomongo hakuhi na itura ria Marurui waigirwo ni ngari hau no wigagira na barabara yo kana ukaigerio ni nduthi cikirio hau cigagutwara nginya thiini wa kanitha-ini witu wa headquarter wa Theophilus TV wa Theophilus Church ni tondu Theophilus Church nikio kihumo gia television ino ya Theophilus TV na tugatia Ngai na tukamwambararia uyu wekirire riciria riri riega thiini wa our directors ni Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria bakihota gukorwo make invest in this television tugatia Ngai nigetha niki nundu wa kiugo kia Ngai gikorwo gigikinyanira kuri ndungata aige a Ngai aria mari thiini wa bururi wa Kenya na aria mari nanja wa bururi wa Kenya aria matangikota gukinya kanitha-ini citu cia Theophilus Church ni matwamukigira thiini wa television ini ona kana makatwamukira mienere ya online tondu tukoragwo twi live thiini wa YouTube na Facebook na ni ngatho ni nyothe munyitanagira hamwe na ithue na kwa ihinda riri ngwenda gucokeria Ngai ngatho ndie Ngai ni tondu no watu matukinyanire onaho ngatho kuri management ya Theophilus TV tondu tio mangitweka nyaga tutingikihota gutabania tafarire no ni ngatho roho njokeri producer wakwa ngatho etagwo Kevin Mwangi asante sana my camera person in absence etagwo pro athia guthie ndakwira alright ni ngatho pro haria kiri ni tondu ni njino aranyamukira alright rego mutigane tondu ni weekend tugakiona no muthenya aro muthenya wa Monday gwenda mutiga na kiugo giki ama a wise saying from the book of Proverbs twiririe oge because the fear of the Lord is the beginning of wisdom witigire Ngai nigetha kuhe oge na kuhe oge nigetha wikage atia nigetha umenyage mandiko mari thiini wa Proverbs 10 kwambiriria 11 ikauga the mouth of the righteous is a fountain of life but violence overwhelms the mouth of the wicked and the mouth of the righteous is a fountain of life kana kanua ka mundu muthingu niki githima kia muoyo ni tondu ni uraria kana kanua gwaku hindira wina ugi Ngai akwetigira Ngai agakuhe ugi kanua gaku ciugo iria karirutaga ti cia gwika atia ti cia guturithia ona kana guthukithia ona kana kuremwo kumanage Ngai arotuteithia ati ciugo iria ciriumaga thiini witu ni tondu ithu turi athingu Ngai ni atutuitie athingu ithini Ngai arariria muthenya wa muthi the believers Ngai arotuteithia ciugo iria ciriumaga tunua-ini twitu ati ni cia kurathima ni cia guteithia Ngai arotuhe ugi tumenye ciugo iria riaragiria mundu mukuru Ngai arotuhe ciugo tumenye ciugo iria riumaga tunua twitu tukiaria na andu aria angi tukamenyaga level ya andu aria angi tukamenyaga mundu uyu atari atia no ti gutuhukwo ni miario ni tondu maybe ni ureona we right no ngiona we right kindu kiega ni kwamba gukira ugathikira nigetha ugetikira kwe God first priority aguteithie kucokia anja kana aguteithie uria kwaria mundu wothe uraigua ahinyiririkiire maybe ni tondu ni kuri aria marathi kwariria maybe they are going to speak on a conference kana ni marathi kwariria airetu gona kana atumia ona kana arume ona kana twana twatuhe kana twana twatuiretu ni urarigwo uria kuga believe in God because God is faithful narauga ati the mouth of the righteous is a fountain of life Chugo we hoke Ngai ndugetigire we urathie onorathie kiongano o giothe uhetwo that time kana that credit ni tondu wa kuria wanakorwo no ni tondu Ngai ni agwikira ciugo thiini wa kanwa-ini gaku na ni ugwikira ciugo cia muoyo kuria riothe urathie kwaraniria nao Ngai arwekira ciugo cia muoyo thiini wa tunwa-ini twitu na nigetha turathimage na nigetha twakage andu aria angi reke twitikanirie na tuhoe nigetha turekererie Jehova Ngai ni twagucokerie ngatho na twagutia na twakwambararia nundu wa kiugo kiria watwariria nakio Noria watu thamakira thiini wa mathaini mau meri urogocwo no rotwikira muno mukira ngumo na ugoci riu nginya tugakiona na muthenya wa mande tugikorwo tugitabania tafarira ino Ngai urojiga no raiga ari othe turanyitanira nao Ngai uromeka maundu mega na mamagegania aria ngoro ciao cinamite marahure aria mari menya mariko-ini Ngai mahotanire aria mari bara-ini mahotanire tondu we niwe murui bara uria munene above all God we want to put you in front we want to put you above everything because you are all that matters thiini wa miturire ine itu ndakugoca Ngai urwekira ciugo thiini witu Ngai cia muoyo ni tondu gaturume ni watumbire na ithue turi yaku na nigetha ciugo iria ciana uma thiini witu cikuru ni cia guteithia ritwa riaku gwaka aria tuikaranagia nao kana aria turutithanagia nao wira thiini wa ritwa ria Ngai
na Ngai Roho Mutheru ndagutia na ndagucokeria ngatho. Amen and amen. Akio kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru kiroikaria ngoro ici citu riu orona tene na tene. Amen and amen. Ngai amũrathime nginya tukionane muthenya wa Monday. Ngai arokuigana guturie tabarĩra yuma ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai na ni wa Ngui wa Kahoi. Theophilus TV, Murata wa Ngai.